Kameme TV muthengi wa ruriri nie njitagwo Ndung'u wa mburu tabarira ni yari kiratha tabarira no tukurehagira twina wa ngeci wa kariukio rucini kumagia riua rikiratha nginyagia riria imerire iteka niguo turiuma haha na turathi na mbere na kwaririria maundu maria marahanika thiini wa bururi uyu mwitu mwega muno wa Kenya. Maundu mamwe maria marathi na mbere na kuhanika muthenya wa Juma ni gwakorirwo gukigwa ndege kuria mwena wa Naikuru iria yakorirwo nginyagia mahinda maya gutiri kuramenyekana gutiri kuronekana andu aria makorirwo makigwa na ndege koguo tutue kana memuoyo kana matire muoyo. Undu ucio no uragithie na mbere muthenya wa ira rescue operation kana kugeria gukorwo magietha andu acio undu ucio ni uputitwo off kana gakorwo ugitiga kuhanika thiini wa thiku igiri ira maranjiririe rucini makinya thinacara cia hwaini maratiga koguo undu ucio no ukorwo githie na mbere kumagia ihinda riothe ithaa riri thiini wa studio twina bwana Mwathi na twina bwana Anthony kuma kuria mwena wa Naivasha warugamaga wi mubunge Naivasha narugamaga mubunge kuria mwena wa ibarugama na kiama kiriko ndathite nomination cia Jubilee gicoka ngingira the independent koguo nduri mundu wa Jubilee hivyo ndi Jubilee kabisa wona mundu wa Jubilee Mwathi mundu agiri wa independent ni ku resign a resign akuma kiama kiria ara coka ni mundu ni aicoka 60 no horoji regatho toro gutiritwo ni thiku cigana wagiro wikara independent getho coke ateregetho coke onongiga ta mutumia ri acoka exactly hindiria ndege yo yagoirio ndure tukoretwo tukiarĩrĩria hama kamũira twikĩirie hanini tukwaragĩrĩria horo wĩgiĩ disaster response thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria we wĩta mwĩrore witũ nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũkuona ta thirikari ikoragwo ina meharĩrĩria maria magĩrĩire gũkorwo mekĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ disaster response na nĩ ihinda twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria atĩ o county thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩgĩthingĩrĩrio ikorwo ina disaster response unit yayo nĩgetha tũtigage gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kũrutaga ũteithio ũyũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi tũnjĩrĩrie nawe Anthony o county rĩ nĩ maũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na disaster response yayo nĩguo nigetha undu uyu ri wagirire gukorwo wikiritwo thiini wa watho wa bunge kana ni county assembly yagirire gukorwo erekereirio ikorwo igihitukia watho ucio tondu no ndu wagirire gukorwo thiini wa watho gwiciria agirwo kwanjia national niguo coke ithie ikurukite uguo tondu uria ngugite ni twagwo ni ku devolve response na to uguo tu ni twagwo nyamu ino ni agirwo ni gutirino ciana citu to tari ungirara taru countries ta Israel wonaga ciana mundu wothe no muhaka agerere through the military no gakora mundu arakorwo na lot of initiative agikorwo kungikone kondu andu aitu kiria tukorwo na kio kiingi ni panic ugakora ati mundu ni akora mundu ena thina-ini kana ni kwagia na disaster mundu ucio no mu presentera problem iyo ukona mundu ucio onathi hau ndari na initiative tumitha initiative ati ndarahota kumenya kuma step ino guthie no engi gwika atia koguo ni no njuge ni twagirire either ekirwo curriculum-ini tondu ni nyamu ya guteithia andu oko ni ta issues cia first aid fire fighting to taru uria tukugite ha wonaga ati taru kambuni nyingi cihinyaga alarm to tani ngoro mwena-ini wa security igakorwo ati ni kaundu kare ga kawaida ugakora nginyo na alarm cia hurwo ni mwamenyeria alarm icio cihuragwo ni undu wa either fire drill ukona nginyo na response ya units iria ciagũkorwo ikirespond to the alarms stireka ati stira respond ciina ciki expect guthi gukorwo ndu koguo ni no njuge ati government ni agirirwo ni gutake uhoro we very serious etware anake aitu ciana ci trainirwo thukuru first aid fire fighting onoko ni tohoro wa mai kuma hau tuthie county governments iria ciothe ciina areas ciina mai etorugo kire kundu kumwe gutakire nginya mayo kana mai makire hakuhi no kundu ta Naivasha kundu ta Mombasa Githumo gukorwo ati counties icio iria affected ciina nginya speed boats ciina patrolling boats ciria-ini ciina andu ati kungigio ndu ni makuhota ku respond na ni ukuona tungikorwo no ndu ta ucio ni tugukorwo tukigeria kwa that crisis ndakwira ungitara nginyo na taru ni turakorwo na maundu maingi muno ugakora nyumba ni iragwa muno no kona andu ni
turaine mwe Kapsabet rimwe rute na ngi okenya begwire undu uria sad muno hau gauga na ne turona nyumba ne ciragwa muno yani utwikite riu undu wa kawaida ni iragwa ni rudia mega ne engineers ya itu kana ni okay imagine ati utwikite undu wa kawaida ne turia twatuire malaria ni kindu gia kawaida ogakora kama matiratumira the proper architectural kiria ona kana hihi kwi andu angi jigua merwo mekire thimiti 10 magekira 8 to ni marageria go save koguo ndi tugukona standards iria ciagirwo gukorwo ikibuatiririo ni county government tondu miako e county government ini na thirikari yo nyenewe niguo ma make sure ati structures iria irako stiko endanger maisha madu na in the event ati ni kwagi undu tocio tondu no hagioke ginya natural calamity gugioke kiundu githingithia kana ki ati andu itu ni mahota ku respond na units ici cikorwo citikorwo ci lean ikorwo e broad ati kanyamu kanini no amenya ugukora mundu ucio ringi aguthiite kundu kuna ati ni tugukorwo na andu me on standby ati kungiki kundu mundu ucio ni akota guthie gwika atia ku respond to issues na njugi atiriri ino ndegirwo gukorwo ikiuga ikariririo rucio yagirirwo ni kwariririo umuthi ati county governments mena hinyo cio riu o enyewe mathondeke bylaws ciao o enyewe majie gwiciria uria mangejie ku deal na challenges iria mena cio county government na metikire ku involve stakeholders tondu he kindu kimwe ningi nao politicians ya itu nao jididaga ngiuga ni makona kaundu gaka gagukorwo ati mona mena kindu gitagwo monopoly of knowledge ati ndangithie beyond the box ndangiuma outside the box guthie gucaria resources both in terms of finances kana in terms of resources cia brain tondu kwina andu aingi muno mathiete through trainings iria cingihota guka citeithiririe andu aya itu niguo county government ciageria kumenya ci identify key areas na key people aria mangiuka matuike ni magutumika be it local na foreigners tondu no hota gukora mundu na niguo ugaga ati ndungitura he mundu ugaga ati guthie muno mundu thia ugaga to nyina we kaga atia no nyina we kuruga mundu tathia ugaga no nyina we kuruga kwina andu ingi mathiangite kundu kuingi kwina andu ingi mathiete courses nyingi koguo magerie ku identify niguo moke matuike stakeholders niguo county government ihote guteithika tondu mangigikara ati mauga ni gwikira structures tondu na wandu aitu ria mekire undu tocio no igwo ke politicizwo ogere urege gwika atia ti ati no politicize already no ajire social media ni politicize completely boro gwiciria he uria ngugite hau kabere tukorwo na meciria very short term na hu niho thina witu tukaremwo ni kurora maundu on a long term basis no ndu cio ukaga ni kwiyenda nyamu itagwo selfishness nigetha tariu bururi uyu witu indo iria ciena andu a few magicirekia bururi witu no thina mbere muno tondu kuria andu mena mugunda ikata 50 100 120 na migunda iyo ndiratumiro na wira wi wothe kwiyenda ugakorwo ni short term to wi guku riu ni ngiritie ni hitukitie half a century riu ndi mwena uria ungi wa guikuruka kuo na ingianjia kuhama maindori ndina miaka 30 tu ngai angi ndathima otherwise I'm gone within that years no bururi ni gukorwo haha miaka 100 Jesu angiaga gucoka na rua which means ndigetha tukorwo twina solution ya maundu ri ngai atuteithie nigetha twanjie kurora ahead na nikio ndirariria andu ethi nigetha andu manjie gwiciria ati rikwa niwe na miaka 35 niguo atuikire prime minister na agiciria miaka 50 igukari bururi ugakorwo hana atia ndira bururi uyu ri ukorwo umite hari uri ukanyita na mavuri maria mena kuria mbere tondu meciria macio ni mateithagia andu makome na maundu permanent nether wa korwo ni undu wa disaster management ri ndugatuike ni undu wa guthii kwariririo ka bill parliament andu meciririe muno tauni citu ni irakura na andu itu no marongereka niki kingiri kwaya na disaster management ri ndikuri kwaya andu mathie maikare mecii manjie gwiciria na andu matiagirwo guthie New York mayu kwari andu a New York mamere mamahe on email electronically na nyamu icio ciothe ci in the whatever ci in the internet ito no me andu itu no makenagira muno nigetha abunge 15 mathie New York mathie ati makaro disaster preparedness is all nonsense ni metie documentation
marore documentation nigetha ma prepare andu makome na meciria aikorwo ni meciritie miaka 50 mithiru uria kungithie na mbere ri tungika atia gwende example ya American embassy ya momokire Israel ni undu wa mathina maria makoretwo namo ri they are very well prepared ni undu wa disaster na ni tukwenda na yutu aje gwiciria horo wake wa disaster nyumba kugwa ni ti disaster tondu na njuge ndoigo tu disaster turiri tori maundu maria andu mekaga makimenya ni magwikika ni tari waima na gari vara ukamitwara 150 kilometers an hour ugigia accident yo ti accident yo ni suicide ni kuyuraga urenda kuyuraga to ni uwe gari gukira 120 110 nduri na control yayo na andu aingi Kenya mathia speed iriko yukani wathie vara-ini uthiete 100 ukahitũkwo ni bathi ngio karigo kai bathi rathie speed iriko which means that guy is suicidal na manyumba kugwa why na ni njugite maita maingi the only reason nyumba iragwa ni tondu kwina demand ya nyumba munene muno we have a shortage of 200,000 units every year rimundu uri araka na ikuru araka na nigetha arekie araka nyamira araka nigetha arekie githi araka nigetha arekie nigetha andu meke atia maingire nyumba yo ta thirikari ri tondu kurora ucio short term nitukwenda kudina horo uyu but long term a solution ni iriku 1934 Americans makiuga no mwaka American wothe akona nyumba yake in the next 50 years and today majority of Americans have houses tondu riu maikarire thutha magiciria atiriri neta tungika nigetha andu aitu makona ki na nyumba cia gukorwo na gitio cia gwihe gitio Katue thimo Kameme TV hello Kameme boroga ide kai muno turiaga muno horo waku timurwe getheia mwathi hau raithika na utetherie bona Anton ne bogure ndagithika de ha mai mahiu witagwo atia tabatu ri witagwo atia itago be malaika ate witagwo malaika oro wa kuruci oro wa rocine otimurwe iyo thauti kugeretia kumenya ni yao na ni arema ukwenda gutwira atia malaika rocine ndiere udao kura a Kenya oho de atiriri nikotia sigara oigire tu tugende kumira na joke jugi atiriri ni tondu gwana gatuthi ha mai mahiu ri mundu angiata mena gatuthi karikito bibi malaika na hii nya amenya handu hena susu mukuru kana hena murwaru utarehota ni ndikarihia akambia athi ndora mundu cio aikie kura ya twikire mutongoria wa bũrũri kura thengiũ mũno Ndung'u wa Mbũrũ nĩ ngatho mũno geithia mũno andũ a maĩ mahiũ ũmere maige thayũ na nĩ kumĩra mũthenya wa kana asante sana msanii wewe ni kijana msafi kijana horo wako kijana msafi horo wa rũcinĩ mwingi muno Kirinyaga kaunti na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũhoro ũguo no ndũ ũtarĩ wamenya atethia nona kia mũtugo tukoragwa makiria nduka 2,000 no ndũ ĩgĩ murika mwĩci tũmĩonagira ngathĩti-inĩ murika mwĩci tũmĩonagira ngathĩti-inĩ tũmĩonagira ngathĩti-inĩ nĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩciragia kia mũtugo no menye gũtirĩ tawa nyagaumĩte no menye gavana wa Kirinyaga aumĩte ngari ya mo kia mũtugo kĩu gũtirĩ tawa ono ũmwe thĩinĩ wa kia mũtugo na umite irieno ya kia mũtugo ĩtagwo ngari ya ma njoke nguongerera rĩrĩ Ndung'u ngathĩti nayo rami tũmĩonagira ngathĩti-inĩ ĩkĩonwo nĩ arĩa mangĩ atete mũthenya wa ira ndĩrarĩ Mũrang'a ndĩrakorire rami ya Mũrang'a kũrĩa kũingĩ gũkomagĩrwo mbũri na ng'ombe cikomaga barabara no kia mũtugo nĩ gũtwĩna ngari nyingĩ mũno makĩria tukionaga rami tuonagira ngathĩti-inĩ nĩtũkwanjia nĩtũgwĩta gavana wanyu ngwĩciria either kiumia gĩkĩ kana kiumia tũrorete madam wa igũrũ nĩgetha oke mwaranĩrie nake auge mũbango wake ũhana atĩa thengiũ mũno rĩu ndonye thĩinĩ wa ndereti Ndung'u ndereti yakwa nguonaga atĩrĩrĩ Ndung'u ona ũngĩrora ikinya thĩinĩ wa borithi
baragia kaundu ka ta mukora mundu arenda kubivua kana kuri mundu arenda gwita ukoraga borithi mokire kinyarira mundu ucio yaitire njire ringi tetie kaundu gaka turaririria ndetia muthenya wa muthiri no ibuthiri gakundi gakundi ka andu individual kathuritwe ka yuthi kathuritwe gakurutaga wira ucio individual ya kubonokia okay joke njuga tiremburu mwathi tangetheria mwathi ro ni mundu wa bata muno na aragia ciugo cia bata niguo ucio ni uhoro wama mwathi kende mwire uhoro wama mwathi thina uyu murona twinau ni kwaga guturirikana ithuĩ atukoragwo aingi muno tari gugereria thirikari ina andu aingi muno no tutiabota kwivanga nikio turathumbura ni githurano giki mwathi mabatie aririe thirikari ni magakorwo mebite ona nuona kathina gatwire ka uhuru ona riu twakathumburwa ugu ni undu tuyo tutibota kwivanga Ndung'u twi aingi muno ya Gikuyu anga Kalenjini ni aingi muno no riu ino ithurano na thĩinĩ wa magoti na maundu maria mangi maratuthumbura tungiambire gwikaba Ndung'u muthigari ni getha bota kunyita mukora muthigari abatie tinyita mukora ngai arathime Kameme ne ture Ndung'u ni ngatho muno kijana msafi ni ndo wa thimu yo geithia muno ndo akia mutugo tuwe thimu ya mwisho Kameme TV hello Ndung'u bro gura kwa terosine uthire baro na hanini no thayo guku thumbi na ruhuho kwa na atia thika awara guku mana thika ni kwega tugacokia ngatho muno kara kwega hithi tugitara nduku ndeigire twathigia thiko igire riu na mathaa manini ni twakiuga ni kumera hatiri undu ungi niguo na kurara kuu gutiri undu ungi kumuguma agatatu tutigakoma wakia mwaki tani thuranagira haha Thika stadium wakia mwaki hau uguo twetereire ndiranikiuga atiriri tagĩrĩirwo nĩ gwĩbanga twandĩkĩte ũguo mũtongoria arakiuga twambĩtie na thirikari nene coke tũgĩũke ũguo tũingĩrĩte icigĩ kũrĩa rĩngĩ ũkoragwo gwĩkwĩhĩre nĩgetha twĩkore ndagĩka ya mũthia nĩ twagomania na bũrũri ũtarĩ na thĩna aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo geithia mũno andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega ngũmageithia mũno me mĩtambo-inĩ ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 7 maũndũ 10 renda tũcenjie mbaũ maũndũ 10 marĩa IEBC gũkorwo ĩgĩka ngũrani ngũririkania atĩ twatigia thikũ 2 na mathaa 22 na ndagĩka 37 na sekunde rĩu 39 nĩcio twatigaria nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa kana mweri 26 mũthenya ũyũ nĩ tũkoretwo twetereire gwa kahinda we na riu ri andu megwetwo IEBC ri kamiti no ya ithurano na mihaka ri ikoretwo tindikitwo muno nĩ ngwatanĩro ya NASA uhoro wigie uruti wira wao na nĩ meritwo NASA nĩ marutĩte maũndũ ta 30 maria maugĩte irreducible minimums na magakiuga maũndũ maria mothe megũkorwo makĩenda slogan ire makoretwo makĩhũthĩra mũno nĩ no reforms no elections rĩu nĩ maracenjirie mbaũ rĩu matirauga no reforms no elections rĩu marauga no October elections ũguo nĩguo marauga rĩu ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 10 maũndũ 10 maria IEBC gũkorwo ĩgĩka maũndũ ngũrani hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩtabania gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa kana ũndũ wa mbere IEBC will provide names and coordinates of 40,883 polling stations and constituency tallying centers to candidates, agents and observers. O ne kuuga ati coordinates na marĩtwa nĩ polling stations ciothe nĩ ina kit yayo. Kit yo ina kĩrĩa ya Safaricom na ya Airtel. Koguo no nginya no trace nyamũ yo harĩ eri na marera na rĩu IEBC marauga ati nigetha hote gukorwo gitrace nyamũ icio iko tondu gwatuĩkĩte ateka kuimwo itaronekana thutha wa gĩthurano kũrĩ andũ na NASA magĩũka makiuga nĩ mekwenda gukorwo mena coordinates icio na megukorwo mena details icio cio nĩ ũndũ wa mbere IEBC maugĩte nĩ megwĩka ũndũ ũngĩ training of polling officials focusing on transparency verifiability and standardization of forms and processes such as returning officer and presiding officer guide and checklist IEBC no marathiĩ na mbere gukorwo magĩtrainia andũ na kũmathomithia wĩra ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wao no ũrĩa megũkorwo makĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa ũma na waragania no hau nĩho ndĩrenda twambe twarĩrĩria hanini nĩ kũrarema gũtraini andũ a IEBC mwena wa Gĩthumo mwena wa Siaya na tuge mwena ũcio wa Western Kenya
angikorwo gutikuhota gutiriinika andu acio ri uguo ni kuuga atiriri andu acio matigukorwo magithie thiini wa githurano na njira iria yagirire andu acio mahota gukorwo makiremwo ni guthie kurugamirira githurano instance ya githemba kiu ri kuguthie atia no igwira marauga andu a mung'ethaniro marauga gutigakorwo na githurano koguo ino ni njira imwe ya ku make sure ati ni marehe thina niguo magakorwo mena loopholes cia kurehe ati andu itu matiari trained andu aya ti maka make sure ati andu matingihota kuruta wira na ni ukuona gwicirio na kurigana uria nie njoya andu aingi aria ma conductire ithurano icio mweri 8 no wacio moetwo na ni taru ni ronire na Ivasha magitrain kundu kuingi ngauga ati okigiria uguo rona makigeria kurehe kihinga niguo make difficult IBC kuruta wira wayo na nikio rona ni marageria kuhotomia mibango iyo na ru hau noho thirikari ingigiukira at least make sure tondu hari ona thikwe muigire ati andu aya ni matrainwo na emahe ugitiri tondu already ni mageria gusabotage na kuga gutire ithurano mundu agirwo ni kwiyaheria we mwenyewe tondu ndungiki force ndungiuga ninge ndukwenda githurano na nduri githurano-ini ucoke uge ninge gitigwekwo koguo no njuge mung'ethaniro wina kindu gitagwo selfish interest ukona niyo tiende majiriria matuire nacio no nona riu ni kuhotomia na niho hagirire thirikari tondu ina undu wa mbere andu acio ni a Kenya na ni taru ni muronire muthenya ungi nginya mutumia mwe akihurwo ruhi na rathi in the media one of the IBC kiria na ono karigwa atiriri wetha ici Chebukati agirwo gukorwo protected andu acio kena mundu tocio akanyitwo na rona arahurwo ena nginya borithi makigeria kuingatwo trainers ko ne twagirwo no make sure ati thirikari ni yahe andu acio gitiri na trainings ithie na mbere tondu one marageria gutrain no mageria gutrain no igwe ni makaga support koguo ru omoguka kuingirirwo na ni itura-ini riao ukona hena hinya muingi muno ko ni no njuge IBC ithie na mbere na ku prepare for elections thirikari na weheane ugitiri uria wagirire arafu tweterere kuma riu hau kungerema gwikika githurano kia kuringana na katiba uria yugite bwana Mwathiri githurano gia president no nginya gikwo thiini wa constituency 290 gwika githurano ni kuuga atia gwika githurano ri ni kuuga ati andu IBC ni mathie polling stations ni meterera andu na andu acio moka gwika atia kuvote ikugia guka mundu ona magikorwo meho na gutire mundu gukari ni kune andu ni marega kuhura kura Kenya ri tutiri twakona na sheria ya kulazimisha mundu wothe ahure kura polling officials magioka tuge haria kanunga gari polling station kanunga primary school polling station ri haria muciiri na kwage mundu no muguthie kuhura kura ri kura ni ciahurwo to returning officer ko return mathathi macio kuga ti mundu wa vote president 0 Raila Odinga 0 Uhuru Kenyatta 0 Dida 0 nacio giothe magukorwo meki 0 total number of voters 0 utiri mundu ekatia wahura kura koguo riu thino ri wiho nikiorona mwena wa mugithaniro wira uria munene mararuta ni ku make sure ithurano itigekika andu a IBC matikahota guthii gutwara martathi to no wagio atiriri andu ni marenda kuhura kura matino nake matino mundu wa kuhura kura gutire mundu ngirazimisho kuhura kura no ningi coke menye ni kiundu ni criminal also gukorwo kugiria githurano githie na mbere no ni sheria citu ikihana suggestions ukuri andu aya amwe na mong'ethaniro ni ona mutongoria wao ni eriru oigire ndangiyuria mafomu githia kwandikira marua kuu ni athondeka sheria cia gwikoria ngwenda we na mawatho macio makuikare namo na hau niho thina witu bururi ati ithuiri tuigite atiri andu a Kenya ni tukwenda gutumira katiba ni tukwenda gutumira sheria no gwakorwo kuri andu meiguru wa sheria iyo matira gwika atia kurumira uria yugite taruge andu a magi guthondeka githurano ni IBC
na irizuda mina mwire andå ana camaheanire ndiå kana wacithomire na ndiroiga å guo atä ngä support mwena wa Jubilee ndoiga nyamå icio ciarä makä IBC instructions å rä a makå rå gamä ra gä thurano na ũcio ti wĩra wao ũcio ti wĩra wao wĩra wa kå rå gamä ra gä thurano wa IBC na maruta å rä a makå rå gamä ra gä thurano kuma gwä sheria iria ciho matiagĩrĩire kuoya suggestions kuma mwena ũyũ kana mwena ũyũ apana gå na sheria cia kå mera å rä a magä rwo gwä ka kwĩna one he ũrĩa constitution yugĩte very basics na constitution yugaga on a strategic level at a high level no kwĩ mawatho rĩu wa mbere Election Act na he IBC Act icio nicio ciagĩrĩirwo kũmatongoria ũrĩa magũtwarithia gĩthurano ti mũndũ agĩrĩirwo kũmandĩkĩra marũa ma kũmera meke atĩa ũrĩa magũtwarithia gĩthurano rũcinĩ weciria kaũndũ tondũ ona Jubilee no moke na 50 irreducible minimum cio ũrĩa makwenda alafu tũtwarane kũ na nĩkĩo sheria yagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa gũkũrũmĩrĩrwo na nĩkĩo njokio harĩa andũ ethĩ Ngai amũteithie mũtige kũrũmĩrĩra njĩra iria tũkĩrũmĩrĩra mwanjie gwĩciria atĩrĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũcoka na thutha mũrani atĩrĩrĩ tondũ ndathiĩ cukuru na mũndũ wa kuma na gũkũ na gũkũ rĩ na twagĩa ndũgũ rĩ na arata akuothe nĩ matukanĩte rĩ nĩkĩ haha kinya ha gĩthurano rĩ ngarora mwena na ũkarora mwena ũyũ no rĩu nakĩo kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ mwathi na nĩ kĩũria niĩ na arata akwa tũkoragwo tũkĩũrania mũno yes nĩ wega mũno ũguo mũtwĩraga tondũ na nĩ thikagĩrĩria mũthee wakwa mũno nĩ twaragia mũno na onake nĩ arĩa njĩra oro ũguo akanjĩra atĩrĩ agĩkorwo kũrĩ andũ mangĩcenjia bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ andũ ethĩ no rĩu rĩ Anthony rĩ ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ rĩ tũkũhota atĩa gũcenjia bũrũri ũyũ na tũtige kũrũmĩrĩra maũndũ macio mekirwo tondũ ta rĩu ndoririe hĩndĩ ĩmwe nĩkĩ gĩtũmaga nĩ gũkoragwo na mũkuruhano mũnene mũno gatagatĩ ka Agĩkũyũ na Ajaruo gĩcokio thutha nginya 1969 warĩ mũciari 1969 ona ndiye mũciari 1969 rĩu maũndũ macio maratũ affect atĩa hau hena thĩna tondũ ruo no ngĩtara rĩ ona andũ aya haha kabarebere matirĩ na ũkabira ũrĩa twĩ naguo social media ũrĩa tũkugaga nĩ ũrona nginya ona kwagĩa disaster kana kĩwagĩa ta nginya ta kĩũndũ ta gĩkĩ tũrathiĩ mũno na mwena ũyũ ũkaigua andũ aya mena WhatsApp na Facebook maũndũ marĩa marandĩka nginya ta ruta ndege ĩrĩa ĩragũire wathoma maũndũ marĩa na nona nĩ lives cigĩerete ũkona andũ marandĩka maũndũ wageria nginya ona kũgeria kũmera haha hena wageria ku put sense wathiĩ nginya rĩu na nĩ ũkuona mwanake ũyũ mũnini ona ũcio kĩrĩ o mũnini gũtũkĩra ngũhijia no amarika maku ta mũndũ ta ũyũ MPO wa Embakasi maũndũ marĩa njia at his age ma ũkabira rĩu no ũrigwo kana ũkabira nĩ ũgũthira ũrathira kana hĩndĩ rĩu ningĩ weka atĩa na eka clip karathia mũno ka mũndũ second president wa Kenya wetagwo Moi ũrĩa ũrĩa akiuga atĩ vyama vingi vitaleta ukabira na rĩu nĩ hĩndĩ andũ metĩkĩtie o ũrĩa kwaririo tondũ ũrĩa andũ mekĩte rĩu moete ũkona mũndũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ understand constitution rĩngĩ mũndũ nĩ wakiri no aroya selective ena kĩndũ gĩtagwo ona selective thinking atĩ wamarora maũndũ marĩa marandĩka social media-inĩ na nĩ mũndũ ũrona nginya mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo so neutral na agĩrĩirwo gũkorwo embraceĩte maũndũ marĩa mekuo koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ hena challenge na challenge ĩrĩa tũgũkorwo nayo ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ nĩ kũgeria gũcenjia thinking yume kuma gwĩ tribal ĩtuĩke corrective atĩ rĩu niĩ ndireciria we na ngwĩciria maũndũ marĩa aya matakĩhikanĩtie ingĩ rĩu magĩrwo nĩ manjie gũkĩrwo makĩhikania yo gakĩoya na gũkũ na gũkũ nĩguo tũkĩgeria gũgĩka atĩa kũintamingo tondũ reke ngwĩre nĩ kũru na ngwĩciria mbona mwathi nĩ ũrona we do not need atĩ thaa ici ũngĩingĩra social media ndũkuona rika rĩa mwathi makĩhũhania maũndũ ma tribal no niĩ nawe ũngĩingĩra Facebook warora kuma igũrũ nginya thĩ maũndũ marĩa marario nĩ ũkabira na ũgakorwo wĩ so deep koguo niĩ no njuge one institutions iria twĩ nacio cia thirikari cia okorwo nĩ ta borithi ũguo maugaga atĩ nĩ ũkũnyitwo nĩ ũndũ wa gũtũma Facebook kĩũndũ kĩũru reke twanjie kuona andũ manyitwo no rĩu rĩ mwathire ndĩroririo kĩũria ira niĩ ndĩ mũndũ ũmwe na Wangari wa Maathai he hĩndĩ aheanire karũgano ka Hummingbird akiuga atĩrĩrĩ Hummingbird yathire ĩkĩona mũtitũ ũkĩhĩa
na no ka hummingbird uria kaiga ne kanyo kanini muno ndiu ka hummingbird getagwo atia na gikuyu kanyo ta kanyoni kanja kana kanyoni karia kagucagia kiria nectar kuma kiria-ini kuma ihwa-ini kanyoni kau ni kanyamu kanini muno gakiona mutitu ukihia gathie rui gakoya mai na kamukanya kau gathie gaitiriria gakoya jogu na ici ingi nyamu nene cigathie cikorania atiriri riu we na niguo kiri munini riu we ugwika ati exactly riu ri we hau urageria uguo urageria gwika ndona ni wira wa wana tondu ndungihota riu kiuria gitu ni atiriri na mothi ni ugire wega tondu ugire ithue andu ari ethi tutikarumirire maundu ndikora tutikamurumirire tuge tutikarumirire maundu maria mwekire na aguka witu mekire maria matateithia bururi thank you no riu ri nie ndi Ndung'u wa bururi tondu no nginya riu ikorwo ni personal responsibility no nginya ikorwo wa meikurukia iri uka kwi mundu umwe nie ndi Ndung'u wa bururi njagirire gwika ati wagirirwo ucenjie meciria maku nigetha wajie gwiciria miaka igana guko kuhana atia tondu ngiciria haria kavere ni ugutiga kuhota gukora gwiciria we selfish na undu ucio hummingbird dio ni undu ni gerekano ditu dikiru muno to buru ndenda ngugwetere andu aiganona twanjie na Jesu Jesu ajirie ministry yake na miaka 100 3 acha ajira 30 agekuwa na 33 na hujie miaka igana 3 na miaka 2000 iburu rendeketwo uhoro wake utiribuku riendetio gukira riu naguo na andå arä a mamå nä billions nyingä må no guka må ndå etagwo Mohammed nake aikorwo nake arä o må ndå mwä thä was in his 40s arä o må ndå kä mwä thä agä cenjia bå rå ri no igua må ndå etagwo Alexander the Great atuä kire kinyi ena mä aka 20 na akuire na mä aka 31 na rå gano rwake no rå heanagwo nä hinya må no kä ona wagora na ikorwo nä mwena wa nyä mbo he mundu wetagwo reggae wetagwo Bob Marley akianjia kiundu kia rwimbo rainagwo kuma 1930s akiroja 1970s na tondu awikire ena ngoro emwe ri na kumenyera na kunyitirira handu hamwe uria eciritie ni mahari eriri with a lot of passion with a lot of energy with a lot of action agikuwa na miaka 36 na ruo na riu nyimbo ciake ihora taira recordirwo ki ira Michael Jackson ale miaka 20 kuu ni kuonania atiriri he kiundu kia undu andu ethi kingicenjia bururi he kiundu kia mundu umwe gucenjia tondu bururi rungicenjio ni andu othe no makokorwo na ki na mundu umwe ndakura Lincoln ni ale miaka 35 agituika prime minister agicenjia Singapore 1965 yari na per capita income nini gukira ya Kenya umuthi u Kenya ina per capita income ya 1000 tuthiurukanaga uguo na wanocio wa siasa the per capita income yao average ni $26,000 no get middle class ni $50 $50,000 which means ya movire kuma haria turi magitu frog match maita 26 moimete thutha witu tondu mundu mwethi ni eciriria atiri mundu umwe ni eciriria atiriri bururi ungi horo hana atia in the coming years ni hakwendeka honeke mundu umwe tondu ti andu othe makwendeka manje gucenjia mundu umwe kwaja gwiciria meciria mandu na ukwaja ku influence pole pole nigetha wiki ati to kira kimbikitwo bururi-ini uyu giki kia rumena gitiajia riu kiajirie 60 years ago neho rumena ruwekire atia rwajirwe kumbikwo na rwajirwe kumbikwo ni muthungu to no wajirie kuri andu metagwo gema gikuyu embu meru rudini kwenu nyumbani na wagiuka tuke atia turute wira nao kuma hau gukigia tofauti nikio kuona thuri tariu andu arika ria muthe ni waguka wanyu acio makoro na keruo kiingi muno na kina ku thiini to ni moyo ra mekirwo ki in the 50s riu inyue ni mura influence nio na ithue mukaja gwiciria in the same way na maundu macio ithu tutimoe ona tuti identify aga namo riu gikwira 1969 ura kwa hanire ri to ndari o mugima ri na ni njure kwa hanikire ri ndoikara haka wangwa ni njure kwa hanikire it was bad riu aje guciria meciria macio nyaje gukuonia njira iyo no agirwo guciria pana ona cukuru ndagithire gwika ndicirie undu different
menye ati andu othe ni tuiganaine Ragaro aikara haha ndirakwĩria mũthenya ũngĩ tofauti itu nake no kanua arereirwo ruiro na aragia gĩkũyũ ta niĩ kondo irwo ndwarwo Gĩthumo ndirakwĩrĩte mũthenya ũngĩ ona ndũngĩmenya tona rĩu thia andũ makanjĩra mũndũ ngaje kwarĩrio kĩna kũu ngĩthiĩ Gĩthumo nĩ njaragio mũno kĩna kũu, which means nĩ gũkwenda kuoneke andũ makũhota gũteithia gwĩka atĩ gũcenjia the narrative ĩrĩa ĩkuo nĩgetha bũrũri ũcio ũthiĩ na mbere. Nĩkĩo kuona ona Gĩthumo gĩkĩrehe thĩna tondũ rĩu kwĩna andũ majority who have their way and minority want to have their say, but they don't want to have their say only. Marenda say na way monanie njĩra ĩrĩa gũthiĩ nĩgetha mahotomie maũndũ nĩgetha nao makore manyitigwo. Ũndũ ũmwe IBC maugĩte megũkorwo magĩka maũndũ merĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ IBC. Maũndũ merĩ makoretwo maugĩte nĩ megũkorwo magĩka ũndũ ũnyite ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũthiĩ karatathi ka namba 7 nĩgetha ũthome. KM's kit to transmit image of the 34A and 34B. Haha niho harĩa hanyitĩte mbũritatha. Text data will not be transmitted from the polling stations. Gũtirĩ ũhoro ũcio wa gũtũma SMS. Koguo result ciothe cigũtũmwo na form 34A na 34B. Ũguo nĩ kuuga gĩkĩ gĩthurano tũkarĩkia gũtara mũthenya wa Friday next week. Nĩ tuge ũguo. Nĩ kuoya thikũ 7. Haya. Naho nĩ atĩ ũngĩguonete. An accredited media will be allowed live coverage at the constituency tallying centers to enhance transparency in results management. Nĩ mũkuona ta media ya Kenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ mũkuona ta media ya Kenya. Tondũ ũguo nĩ kuuga gũkorwo kwĩna kamera 290 ciothe ciĩ hamwe cikĩrun concurrently. Nĩgetha gũkorwo kwĩna transparency. Nĩ tũkinyĩte hau. Ndigũcia nĩ ikorwo cikĩruta wĩra hamwe ũrĩa maroiga nĩ atĩrĩrĩ Kameme a free gũthiĩ kĩrĩa constituency kĩrĩa tallying center icio cia constituency nĩgetha mũtangathe no mũchoose mũthiĩ Kiambu mũthiĩ Murang'a ino no ĩthiĩ Nyeri na ĩthiĩ kũrĩa kũngĩ Lolwe no ĩthiĩ Gĩthumo no ĩthiĩ Siaya. The idea rĩu ningĩ njuge tũcokere hau na Kabere hau Kabere rĩ nĩ gwakorwo na transmission live gwakorwo gwĩtangathwo Kitui he andũ mareka atĩa he andũ a media maratangatha igĩtangathwo na kanua so that nĩgetha andũ makĩmenya ndũngĩ force media mathiĩ everywhere no ũrĩa ũramera rĩ please thiĩi hatirĩ ũndũ tũrahitha thiĩi constituencies igĩtangathwo na inyuĩ mũtangathe. That's all they're saying. Kiugo gĩaku kĩa mũico Anthony tũkĩrĩkia. Niĩ wa mbere no njĩrire andũ metikire kumĩra mweri 26 na twĩtĩkire kũiga thayũ na nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro nake erwo atige kũrehe maũndũ marĩa mangĩrehe ngũĩ tondũ Kenya nĩ iregete ngwĩciria ona nĩ ũrona andũ nĩ mapushĩtwo mũno to violence no ũkona andũ nĩ soba andũ aya nini nĩ soba aciari aitũ nĩ soba tũragereria ithuothe na nĩkĩo ũronire mũtongoria wa bũrũri akiuga tũthiĩ mahoya-inĩ nĩwe wa mbere in Africa kana ona thĩ ũkaigua atĩ mũndũ nĩ atunywo gĩthurano handũ ha gũkorwo violent nĩ era andũ nĩ twacoka gĩthurano no nĩ ndona harĩa tũroretio nĩ siasa ici kũhota kuma ngũĩ reke tũcokerere mwathani nawe mwenyewe akahoithia koguo no njuge in the same spirit ithuĩ ona ithuĩ ateti na arĩa angĩ mara support twanjie gũkorwo twĩna reconciliatory approach maũndũ-inĩ maya mothe twanjie gũcaria thayũ twanjie gũcaria ũiguithanio nĩguo tondũ thikũ ici igĩrĩ no ciake Kenya kana imecine handũ tũngĩkageria kũrikava nĩ mĩaka 20 kana 30 koguo no njuge thikũ ici igĩrĩ wa mbere tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ wa kerĩ andũ metĩkire kumĩra tondũ Wanjikũ nowe ũkandetermine no ũgatuĩka mũtongoria na tũreke kũhe institution o ici twaheire hinya tũciĩtĩkĩrie cirute wĩra wacio okorwo nĩ security irute wĩra wayo okorwo nĩ IBC irute wĩra wayo bunge taguo nĩguo institution icio ciothe cingĩka citakũingĩrwo nĩ siasa no tũthiĩ na mbere. Haya mwathi bũrũri ũyũ nĩ witũ tũmenye na nĩ bũrũri twetĩkĩrĩte mwaka wa 2010 tũkĩanjia katiba ĩho ĩrĩa twanjirie na nĩyo tũkwagĩrĩirwo tũrũmĩrĩre na Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũrute wĩra witũ na thayũ mweri 26
IBC to nä ruhonge ruria ruhetwo nä sheria gutongoria nä githurano kia bururi uyu nä mabangite githurano ithuothe nä tumire tuthie kahũre kura na tuikae tukihoyagira andu othe a Kenya nigetha gwikinya rucio andu aria mamung'ethaniro makorwo macenjetie meciria mao makorwo marorete bururi uyu uria magirwo kurora Ngai tuteithie nigetha thayo ukorwo bururi-ini uyu witu nigetha tuhote gwika maundu maria Ngai atubangĩire. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ. Tũthiĩ na mbere na gweterera twatigia mathaa mĩrongo nĩ tugĩte ta mathaa 70 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Mũroreri ngwĩre atĩ o ũguo mwathi mena mũndũ gwĩtwo Anthony marauga nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ kumĩra. Ndĩrathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kĩoni mũthenya wa ira akĩaria haha arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo gũkĩerethwo andu makaumira kumira ni undu wa riri nigetha gwakorwo kwina ngurani nene ũ ati ona kungikorwo kwina constituency kana kundu gutana korwo gugikwo kana constituency imwe ikorwo cigicokia noti toria andu amung'ethaniro makoretwo marongoreirie ati ona ungionganiriria nyamu icio ciothe bado na mbere ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukorwo enayo ona mangikorwo makenengerwo kura icio ingi ciothe citigarite Uhuru aciumu anyitete noti kuu bado ndangĩkinyĩra gĩkĩro kĩu koguo rĩ ĩyo nĩyo kĩratũma tuge o mũthenya andũ nĩ tumire mũthenya ũcio tumire nĩgetha tũthiĩ tũgathure mũtongoria wa bũrũri no ona kũrĩ oro ũguo rĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ thayũ tondũ gũtarĩ na thayũ ona gĩthurano kĩu gĩtingĩkĩka koguo rĩ ithuĩ twĩ ta andũ ethĩ na ithuĩ rĩu tũgũkorwo tũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ kuma haha gũthiĩ na mbere tumenyerere muno mutongoria wa bururi agenagia muno hindi ria ekuga wainuka mundu ucio muthiaga kuhoera nake cumbi ndirenda kumenya kana ni mugithi kana ni mujaruo kana ni mubaruhia kana ni mucumari kana ni whatever thiu mugeithie tondu mundu ucio niwe muturaga nake na mundu ucio hindi ria kwagia thina ucio niwe mundu uria uguguteithia angikorwo acio ni andu aria tuguthie kuhuhania tutiratwarithania wega koguo ri rekei ona tugithiaga thiini wa githurano tumenye ati ithuothe turi ari na ario a nyina omwe na Kenya ni bururi witu ithuothe